mundu utararehe thina itura mundu utari mwaganu itura mundu mwendia andu itura ni gucagura acagurite gwika uguo na ngoro yake na meciria make we mwene ungicemania na kimaramari ta kiu Ndiritu mwina Jeff kimaramari kiu ni gucagura gicagurite na ngoro yake uremi uria wothe wi all levels of society na mekire itu-ini ya maundu ni uremi wa gucagurwo ni andu hari hindi njariria na ketari gwira na kere maranyitwo ringi magika maundu ta macio tondu makoragwo mario miongoni maria twaragia nao ukora mweke wa kamera atiriri tiere ndaiga anake ndu no manyitagwo na maundu maya na athuri aria ngikure aria twaragia nao kamera atiriri weri urenda gwika maundu maya mothe moru ukahe justification ya gwika maundu macio kunywa bangi kana to maundu turia thungi andu mekaga makagerehe justification kamera atiriri niiri nditaikuo wa boteri no jitie uziesi kiria evidence ra kunyitire nayo ya bangi inywe no ngacagura kwaga kunywa koguo nini ni nyambite ngathi kamucemanio ngeenda kamucemanio gakwaga gwika uguo roiga everything we do every vice we do is a choice ohoro wigie kuherithia mikora na andu acio turoiga wa mbere kwina watho no ni twagire ni gucoka bara nginyo tucoke haria twagire ni kwambiriria kurekebisha maundu maingi muno thiini wigi nginya mirerere-ini we ni urona maundu maya mothe kwi kundu kwari nginya migiro hindi ya tene migiro yagiragia maundu maingi muno meko na nigetha riu nyambe njari uhoro wa Uhuru Park iria Ndiritu oiga tondu nie na ni ndithe wa iretu na ni na ingiri ti umwe kana eriri andu aya mu ni megubatara magacokagio nona magacokagio magekero either mwatu kana ki wina njuki ukagaragario let somebody know that other than kihoki kia miaka 12 hena kigiria kingi kinene muno kiratuma wage gwiciria horo ucio toro no to empower communities tari ntori horo athuri a nyumba 10 takuria gwitu andu metagwa kiai makoragwo marugamirire location ni andu a nyumba 10 ni hagirire ndanona nginya video-ini ici cithiaga ng'enda-ini mundu ekite mitugo eno akaba agapanishwo ukona muthuri ohereirio muti gicari kahurwo nyagu ifoko igethwo ukabo kahurwo reke ngwe ndu rathikinyo borithi urahurwo ijaga ni ukaramwo nigetha mundu wothe wiroreire akoiga ona gekahi kanini gakoiga ati mundu ucio ekuguo niki itagwo deterrent gakerwo mundu ucio arekire ABCD ni aranyitire kairitu kanini kina na kina mwana ucio akuraga akiugaga uria ndonire itha wang'ania ekwo na iguru ria mothe agicoka akirorio njera